Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ĩtũmĩte barabara nyingĩ gũthũka ũndũ ũrĩa ũraritũhĩria mũingĩ mũthiĩre. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũingĩ wa itũra rĩa mũhaka-inĩ wadi-inĩ ya Shamata kauntĩ-inĩ ya Nyandarua kwĩhotha gwĩthondekera barabara ya kuma Moiro inya gũthiĩ Shamata nĩguo kũnyihanyihia thĩna ũyũ. Bara ĩno ya kuma Mairũ inya gũthiĩ Shamata nĩ ĩrabatara kũrorwo na thirikari ĩratwakĩra kiromita 3 ĩgoka ĩgatigĩra barabara ya rami o gatagatĩ-inĩ mĩgũnda-inĩ. Gũkũ twĩ na thĩna mũingĩ wa barabara, tondũ barabara ĩno twĩragwo nĩ ĩgwĩkĩrwo rami, atĩ ndĩrĩ na mbeca nĩ ĩgwĩkĩrwo rami, twĩ na thĩna mũingĩ mũno. No tũhe thirikari ĩtũririkane, tondũ twĩ na thĩna mũingĩ mũno. Na gũkũ ndũrĩte na mathĩna maingĩ mũno, matigatũthondekera mabara makinyirie haha mũhaka-inĩ. Kaĩ handũ haha hakoragwo hahana atĩa, matigathondeka, matirĩ nĩ atĩa. Ciana nĩ ciatigire thukuru. Rĩu matindaga magĩtindĩka ngari magĩthiĩ thukuru. Mũingĩ ũyũ rĩu ũgĩteta na gũtarĩria gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kĩrĩa gĩtũmĩte maumũrũrũke na kuoya ikinya rĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũkire haha gũthondeka barabara ĩno, nĩ tondũ barabara ĩno haha harĩ atumia mara, he mũtumia ũraciarĩire ho, harĩ ngari nyingĩ ikwamĩte, irio citũ tũtiraruta mĩgũnda nĩ ũndũ wa irima rĩrĩ. Ona he mũtumia ũraciarĩire haha mũthenya ũngĩ, tũramũkuire na ngũnia, ona ciana gũkũ nĩ twetigĩrire kũgĩa nĩ ũndũ wa bara tondũ rĩrĩ, ti kwega. Ndĩ mũgũri wa ng'ombe, ĩĩ na rĩu barabara ĩno nĩ thũku mũno tondũ kũrĩa tũthiaga kũgũra ng'ombe rĩ, ona ndũngĩhota gũthiĩ tondũ ũthiaga kũrĩa ũraingĩra ũrathiĩ ũgatiga nduthi tondũ ndĩngĩingĩra wagĩthiĩ kĩrĩa, angĩkorwo nĩ ng'ombe ta icio angĩkorwo nĩ irenda gũkuo nĩ ngari itingĩkuĩka. Twatinda haha bara nginya tũkĩ na matheci, ngari kwanja ya iria yatinda haha na mathĩna. Mũtiraiguĩra tha nginya ngari cia waru na cia kĩrĩa na cia iria. Ona gũtuĩka barabara ĩno nĩ ĩheanĩre kandarathi ya gwĩkĩrwo rami, mbura nene ĩtũmĩte waki ũyũ kũrũgama na macũngĩrĩro, aikari na ahũthĩri a barabara ĩno magathĩnĩka makiumagara. Na tondũ karũrigi getagĩrĩria kamũkwa, rĩu aikari aya marenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya na gũthinga marima kũrĩa gũthũkĩte makĩria, kamũiria waki wa barabara ĩno ũcokereirie, mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua akĩĩranĩra gũthingata thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũnyihĩria aikari gĩtangĩko gĩkĩ. Ngĩribota Inooro TV kuma itũra rĩa mũhaka-inĩ Shamata, gũkũ nĩ Ndaragwa kauntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.